pia nyinyi wana bodaboda na washukuru sana. Mucemanio uyu uri uratabanĩirio kiharo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu urakuruhanĩtie atwarithia a bodaboda matanyihiire 500 hamwe na honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makĩarĩrĩria ndeto ĩgĩmaine na ũhagũku wa ũgitĩri. Matura ma Thika nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩagagio nĩ ekinaĩ ũtukũ na mũthenya arĩa kaingĩ maratabania ngero icio makĩhũthĩra kibikibi. Ndeto ĩrĩa kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Daniel Kinyua gũtirĩ hĩndĩ mekũhurũka nginyagia rĩrĩa ũnyamaranio ũyũ ũrĩ kinya mũthia. Watu wakuja hapa kutupakapaka matope. Let us be our tuchukue security ikiwa sisi. Wanyitwo fĩkĩte kodi tũgũtigĩrĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ twatwarana nawe nginya igoti-inĩ tondũ we nĩwe ũrathũkĩria andũ arĩa angĩ wĩra wao. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ atwarithia a bodaboda morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na gacunjĩ kanini ka thararia a thayũ arĩa mehithĩte gatagatĩ-inĩ ka atwarithia aya marĩ na matanya ma kũhaka sekta ĩno ndoro. Tukia tu kesi mingi zile mmekamata watu mmepeleka kotini, hao watu wameenda wakaachiliwa. Ni sababu gani? Hawa wenye victims wenye walinyang'anywa vitu zao wanaenda kotini, alafu wanasema kesi zao siondolewe, alafu yule muharifu tu anarudi. Irima nĩrĩhetwo mandate ya kũrora area yao 100 meters radius, koguo mũndũ nĩ arakorwo makĩrora zone yao. Koguo ũngĩona nduthi ng'eni ĩtarĩ na kodi kana ĩna kodi ĩna nganja ikanyitwo mara moja na tugatwara station. Hamwe noguo atwarithia aya nĩ mahoetwo kwaga kuoyaga watho moko-inĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka na ithenya-inĩ rĩu magetagĩrĩra honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire kũringana na watho, ndeto ĩrĩa othe maiguithanĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.